Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu, andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor. Magioka macenjetie uria miaka yathiaga, o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara. No maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria. No marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege, hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara, ngoro ciao ikiiganira. Na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital, kana utuhurire thimu 0798 333 000. Ni wirigite gitengera ica ikuhi, angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo. Riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya, maestate matangitarika, international schools ona itonga ciakite guku muno. Na nikio riu turakuruguriria Eliezeri Gardens Kitengela, hindino ya Valentine. Utuge mwendwa waku, guku ni kundu ungiuka kurira ciaritaya, ni kundu kuhoreru, na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University. No ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraigirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100, turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8, na yo deposit no shiringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798 008 008 warie na Farodhi kana CEO Alfred kwetukira 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Mweli wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe ratirorera rucini ruru kana miaraho kana hwaini uyu kana utuko uyu kuringana na haria hothe tafadhali no ragukinyira ori na mathaa. Tugacokia ngatho nyingi ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV. Thengio ni we subscribe te guku wa Farodhi wa Thayo TV, we uta subscribe te gwicira ni ihinda riega ukorwo gikaguo, na nigetha maundu maria mothe turakurehera guku gutikanagie ono murakuhetuka hindi ya turakurehera. Muthenya wa umuthi twina Reverend Maina wa OTC, tuko tukihutia maundu maiganona mege Maina na uria gugiikaire bururi-ini gatagati ka ona nja wa bururi o hamwe na maundu maingi maria tukuthagathagiire muthenya wa umuthi. Indi mbere ndano ega gukuririkania tabarire no rugamerirwo ni Express Terrazzo Center. Aya ni ekiria terrazzo guothe bururi-ini wa Kenya. Ni nguthice wikiri wa terrazzo thiini wa mashukuru, thiini wa petrol station, andu maraka makanitha, andu maraka apartments cia gukomborithia, andu maraka iganda, go downs, flat roof apartments ciothe na flats cia gukomborithia, o hamwe na miakoro yothe iri ungikorwo uri nayo. Gutire mwako utabataraga gwikirwo terrazzo, na tondu mwako wothe ni ubataraga gwikirwo terrazzo, wabatara gwikirwo terrazzo ru urithia kure kwa Express Terrazzo Center. Makoragwo haria Eastern Bypass iri ya Kamakis, mita 300 kuma RFH Hospital. Ungithia hau ni ukumakora, na toro uguo tu mari na
kana marakwenderia materials magacoka oho magwikira installation mari na mafundi mohegereru thiini wa wira ucio na gutire handu matangioka kundu guothe uraka thiini wa bururi witu wa Kenya wiko wina mwako no wego mahurire na beno gukunengera na no wego kimaririe maya gukorwo mena ofa mari nayo mahinda-ini maya na nigetha aikorwo ndukinyite ha gwikiriro guheo quotation na nigetha ihinda ria kinya ni ugukorwo wi tayari na uwe no uragwikirira terazo ti mundu wothe ungigwikirira terazo ati tu ni endagia ti mundu wothe ungihota kurutira wira mukinyaneru na ikero iria ciagirire cia wikiri wa terazo na nikio ndagutuma ku kwa Express Terazo Center to ni joni magukurutira wira mugana bacio cia thimu ni 0798 333 000 Dekeririe na kuria mwena wa Gitengera Elizari Gardens ni kumirikia turamirikia riu ugo turaria ni gutiriha turatiriha project iyo ni imwe ya project iri makiti andu na njira nene muno makiria ni ndu aukurore handu very prime tondu mugondo uyu hakanite na mugondo wa University ya Tangaza kindu kilomita 3 kuma haria mugondo uyu hena University jake ya KAG kindu kilomita 5 kuma hau hena University ya East Africa ona toro ugo ningi ungithie na mbere uhetuke Kisaju ni gukora University ya Islamic University wahetuka Isinya ni gukora University o hamwe na University ya KCA iri guku Gitengera town na imwe cia university iria itakitwo ni International Leadership University Kampala University proposed na riwe no irigaini na mugoda witu reto Tangaza University guku ni kundu kumwe gwa kurengi gutuma itari na guaya itari na wasiwasi guku ni kumwe gwa kurengi gutuma nigetha uthi wigurire kanyo kana mugoda ungeka muci waku wa guikara amukuri na mai na thitima na ni kundu kwa gwakuwe kwa gutura na gwaka muci wa retire ono ngenda gwakira ciana ciaku nigugwitikiria ukorwo gikaguo undu wa kumakania ni ati ofere turahenaga thiini wa Valentine hari broti citigarite ithatu inya ndireciria no tukuhe na ofeo ya milioni 1 kuri mundu wa installment na cash 950 deposit ciringi 200 kire gwiko kwaria na ni inbox nigetha ngubange broti citigarite aiko ni kwenda kwigwatira imwe yacio ararie na ni uri utene tubangane 0798008008 0798008008 kana walia na Alfred 0706002338 thogorosho ni inclusive of title deeds ahida megali ugoro gekaribisha Reverend Maina wa UTC karibu sana asante ndakena nigukuona thank you yes ni ndakena nigukuona uri okuo mundu itu ni ndiri okuo tie na uru ego niguo no turatungata ni Kenya ni kundu interesting muno tondu gwiciria maundu maria marathie mekikite ne maundu wana twira haha niguo na rimwe ndoraga ngarigwo andu no mararirikana kana mekuga kana mekuona ta gwiciriria weciriirie na ngakirigwo tutiga giciriirie ithuothe kona gwiciriria ni ngoretwo ngimonitor uria kurathie na ngaiguira andu tha muno ona he mundu ngioraugiria atiriri koretwo agiturendi muno social media no ne wo turedi na maundu maria mawana na ithuĩ tutindanagia maundu matena njira sure araugire ati Reverend Maina ri no kwenda na gweta ndi amenyire no kundu ikiaria waku na ithe gukugweta amenye umenye ri ciaku ndirari araugire nie nyamba guthoma ngathĩti gacoka ngathi kwaria riu aiga na rakiuga ngorwo ndi muguruki wetua mheshimiwa tatirakena muno ni tondu no kurigwa rigito na ndagirwo gwetha ritwa na ndeto ciene uko ni ndagukarugama kwao iyo tio njira ya kuhura andu aria angi riu ri ngakiuria atiriri uhoro wa Raila ri kuga ni makanyitana na Ruto ri ni ngathĩti iriku ndathomete tondu maguka kunyitana uhoro ucio ndwarĩtie ngathĩti yo nĩ gĩpredictor kweli nĩga ũrĩa kũrahanĩka ira ũrĩa kũrahanĩkĩte ira ngoria uhoro wa Gen Z ri tondu ndawarĩtie 2023 January ri nĩgũgũka andũ marũrũngane meke maandamano marorete State House matenaguoya no guo gwagĩthire ri nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ndathomete no uhoro ucio ũka kũhanĩka thutha wa mwaka ũmwe uhoro wa kuga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe ri na nĩ ngathĩti ĩrĩkũ ndagĩthomete na uhoro ucio ndawarĩtie 2019 na ũru thĩ yothe wokire 2020 rĩu mũndũ ũcio ngaiga andũ angĩ nĩ magĩrwo mũndũ akĩaria akamenyaga ũrĩa araria na waga ndeto ri thiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkorwo na ũhoro mũingĩ mũno na ndũngĩnina ũhoro ũrĩa ũkorwo mandĩko-inĩ koguo mbara ingĩ ti njega na niĩ ndimakaga nĩ tondũ ũguo nĩ ngenaga nĩ tondũ andũ arĩa mahoyagĩra
na makanyitirira utungata wakwa to ni njui nie ndingigwa ni tondu wa mundu no ihinda riri turi ni ihinda iritu muno tondu nayo social media iretho mundu ria wina ritwa hara iguru nigetha mucuhure nigetha tigirire ni agwa no ni turehoka Ngai witu muno tondu tikugwa riu mwiroreri witu ngugeithia na ngethi cio mwathani ngwire njitagwo Reverend Maina wa OTC na ngoro yakwa ni koretwo njega na ina thayu ndocio ngi ni gucokeria ngatho we witikirite kunyitanira hamwe na ithui tondu baruthi kuri andu manyitanirire na ithui mwako-ini wa kanitha mumenyithie riu ni ta turikitie tiga riu tutigitie kamucibi karia kanja guthiururuka uguo na undu uria tureka kau ni njui no tuguthondeka ukahora gatingigiria tuhingure kanitha tondu ni tureka kuhingura mweri wena undu uria ingikwihoya mwiroreri witu ni witikire tugututeithiriria kugura iti no cio itugiite muno macini mundu ni akomboraga no iti ndungikombora gete kimwe kira uma bici kama kirendio 2,500 turekira turia twarendi na ni tuti twega muno tureciritie guthie kugira kuria China no ndirakiro ni atungatiri managira maranjira ndigane na iti icio cia China cio kai kaunika ngauru muno riu turona undu guku kwina andu macithondekaga wega ri tuthie kurio toga China gakiri na raithi no nako gatingikara koguo nikio turathondeka giti kiu turero 2,500 na we gututeithiriria kugura kimwe kugura igiri ona we ungiuga ni ukota kugura indo icio ciothe uhanete wenyitithania kigongona kia Ngai kigongona kiu ni kia mugambo ni Ngai warĩtie horo wakio na ni kuri aria mathuritwo nigetha magiake na makirikia agikorwo we uri umwe riu ni hindi turagura iti na witikire kunyitanira hamwe na ithui na Ngai witu ni ukurathima na wike maundu mega no ikigongona ni kia bata muno baruthi na kigongona ni kiri hinya wakio na agikorwo muganga andu marathi kunyitithania na Ngai cia guku thiri na tukona news ni andu matumirwo njukiri ona riu kai tutagikiuga na ithui Ngai witu ri ena hinya gukira Ngai ucio wa njuki tuge Ngai witu ati wetikira kwinyitithania na kigongona giki ni kuri maundu Ngai egugwikira tondu ucio ti mugambo wakwa ni mugambo wa Ngai ujitikiria ni ane na mbere turahuthira tondu tutirahuthira ria 2-3 nigetha tutigatukania maundu nenda kire mundu aneana gigathi undu-ini ucio na mbere ungihuthira ni 0743 56 30 43 07 43 56 30 43 ritwa ikurehe Benson Irungu ugituteithiriria na njira iyo ni tugukena muno na ni nguga Ngai wa moyo akurathime ungihota gutugurira ciothe ungiuga ni kugura kimwe nigetha tuhingure kanitha uyu mweri wena ti wega ningi kanitha wa Ngai ugagiikara tuonekana kinya andu aria matetikitie Ngai monage andu aya guti undu mahotaga matigaci ni kanitha kanini we ino ni kathidro no na gwisi andu mariuka benchmarking niguo kurora uria nao mangiaka ona andu uria rangenia igo cia kurino mena kanitha githemba kiu ovulate Kenya gwisia ni kanitha ria nene ya kurino gutire kanitha ingi na ni undu uria urangenia ni uria andu majoinite kanitha iyo itari irarika riu twina members aingi muno araingi me mabururi ma nanja kaiga kanitha iyo niyo yakwa undu ucio gakingenia muno na ngona ni ma kuri andu mauga twakire githaka-ini nake Ngai hau niho aheanire na akiuga hau niho kigongona gigwako koguo ri tigana aria maragia kanitha iyo bypass ona ni ukite barabara-ini karamera ginya bara riu ni ndikire na uru ndikire mwega muno na njuge bururi witu no turakiona uria urathie na tondu na ithui Ngai ni atwitite na Ngai ni atwaragiria ni undu uria ni ati ni no njirire mundu gwitwo muthamaki na njaririe Raila no ko ndirakoretwo ngetha njira ya kuona na Raila ndenda kumuhe ndumiriri na kurakia gukorwo gukinyanire na agicoka ningi akigwa giti kia EU na no turehoka Ngai ati uria ndamwirite ati oka makamba kunyitana no ni magacoka gutigana ona riu no maritigana tondu kuria ri Ngai ndangimureka kigongona kia Ngai ni kiraria na gikumahurithania muno koguo andu matige kumaka muno na andu matige gukorwo mena kieha ona okorwo ithui andu mauti Kenya ni tuhiteirie Ngai muno na utie turetikira guthie maru-ini no Ngai araiga atiriri tondu ni aritie uhoro wa Raila
na akaiga Raila nĩ agoka gũtuĩka ndaraca ya Mũgĩkũyũ gũcoka ũthamaki-inĩ, na Ngai we mwene nĩ aigĩte ndakananyitithanie andũ ake na mũndũ ũcio. Koguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ waugĩte we akanyitithania andũ ake na andũ a Mount Kenya rĩ, Ngai ũcio ndeconoraga. Onokorwo ndakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri, nĩ njũĩ kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinya, na ũndũ ũcio nĩ njũĩ no gũkinya kũrĩ we, na ndĩmwĩre na maũndũ mangĩ marĩa itangĩkĩgwetera haha Ngai arĩtie. Tigai kũmaka nĩ ũguo kũrĩ, ona ũguo maranyitanire, Ngai nĩ ekũrehe kĩũndũ gĩake kĩrĩa gĩgũtũma mahĩtanie na mweherere. Ũrĩa aratigwo, ndiũĩ kana ũrĩ wona kĩndũ gĩtigĩtwo gĩ-skeleton. Ndiũĩ kana ũrĩ wona ma-skeleton marĩa mathondekagwo metagwo atĩa, kĩroboti. Ũragĩkorwo nĩ gĩ-skeleton no kĩrathi. Niĩ ndĩrona ũthamaki ũyũ ũtigĩtwo wĩ-skeleton. Tondũ niĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuma mwena ũrĩa. Ona arĩa mabũrire Rigathĩ, ona arĩa matũhinyĩrĩirie mũno, niĩ nĩ ndĩrona magĩthama mwena ũrĩa moke mwena ũyũ. Njoke njuge, mũthamaki reke ngwĩre, nĩ wega rĩmwe kũiguaga mũgambo wa Ngai na arĩa makũiguagĩra makũiguĩre. Tondũ mũndũ ũyũ kinya gũthiĩ hau kũnyitana, ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkiria Gen Z. No njĩra ĩmwe ya gũtũma Gen Z makorwo me thĩna-inĩ mũnene mũno. No nĩ ngwenda gũkwĩra, okorwo mũnyitanĩte na Raila, mũnine Gen Z. Gen Z nĩ andũ a Ngai na matiagĩrĩirwo kũhũrwo, magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio, na andũ acio nĩo Ngai arahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ megũkorwo na hinya mũnene mũno. Balothi nĩndakwĩrire gũkinya, kũririkana hĩndĩ ndakwĩrire kinya nĩ kũrĩgĩa hĩndĩ kũgĩa ikundi igĩrĩ ciambĩrĩria kũrũa. Ũguo ũrona kwĩna Gen Z, nĩ gũkũgĩa gĩkundi kĩngĩ kĩrarũa na Gen Z. Njoke njuge naguo bũrũri ũyũ bado nĩ gũcoka ũgĩe na maandamano mamwe manene mũno matarĩ monekana, manene mũno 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 mũno. Koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marekĩka nĩkĩ? Tũthiĩ maru-inĩ, tũhoe Ngai, tondũ maandamano hĩndĩ ciothe megũka, no kinya kũgĩa ũitĩki wa thakame, no kinya kũgĩa na ikuũ. Noguo tiguo tũkwenda. Koguo inyuĩ mũnyitanĩte nĩ ũndũ wa mĩbango yanyu inyuĩ ene, Ngai araiga nĩ ekũmĩthahĩrĩria, nĩ gũtharũka yothe. Ona we mũthamaki nĩ ũkũmaka mũno nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũcoka gũgũkora, na ndĩrakwĩra ũguo ta mũnabii wa Ngai, na ndĩrakwĩra ũguo ngwendete ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Niĩ no nyende ũthikĩrĩrie bũrũri witũ, ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai, na ũrore bũrũri kũrĩa ũrorete, tondũ nĩ ũkoretwo na anabii aku arĩa wĩthurĩire, arĩa matangĩkwĩra ma na arĩa matangĩkwĩra bũrũri hĩndĩ ĩrĩa ũrora. Bũrũri ũtongoragio nĩ mũthamaki na mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai. Mũthamaki ũngĩrega ũthĩnjĩri Ngai, bũrũri no kũũra ũraga. Koguo niĩ no ngũthaithe tu mũno na Ngai, ndakwĩrire Raila gũka kũnyitana nake gũtingĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri, kinya ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, na nĩ kũritũ. Koguo andũ Mount Kenya na bũrũri wothe nĩ ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩ mbere itũ, mwathani witũ atũhotanĩre. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ wa Kenya nĩ wega twĩtĩkĩre kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, tũtikahane ta andũ arĩa a hĩndĩ ya Jeremia aragia ũhoro wa ma na andũ matiendaga ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ũrona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũgĩte kinya na magoti thĩinĩ wa TikTok, na gũkagĩa na maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno ma gũtuanĩra, no maũndũ macio matingĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri, tondũ Ngai nowe wĩna hinya na ũhoti wa gũgũtuĩra. Ngai nowe wĩna hinya na ũhoti wa kũmenya atĩ ũguo ũrauga nĩguo kana tiguo. Andũ aya angĩ tũratuanĩra, mwĩmenyerere ikinya magoti macio matigakorwo arĩ njĩra ĩmwe, mũgoka mwarie ndeto cia mũndũ, mũĩ nĩ mũndũ mũratuĩra kana mũndũ mũracirithia, mũndũ ũcio akorwo ti tarĩa mũcambagia na magakira, mũkore nĩ mũndũ mũũru, wĩkore igoti-inĩ rĩrĩa rĩoĩkaine kinya nĩ Ngai, wĩkore igoti-inĩ rĩu na wĩkore ũkĩoho. Koguo niĩ ngĩaria maũndũ maya ndenda mwambĩrĩrie kuona, wambĩrĩrie gũikia maitho kabere wone harĩa tũrĩ, tondũ na social media nĩ kũrĩ handũ igũkinya tũhatĩrĩrio mũno, kinya ũguo ugaga ũkorwo ũtekuga. Koguo rĩ, Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũririkane na atwĩke maũndũ mega. Andũ aitũ mwĩtĩkĩre kũnyitana, andũ aitũ mwĩtĩkĩre kũrekanĩra, na mwaga kũrekanĩra kwĩna ũgwati mũnene mũno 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 ũrĩa ũtũng'etheire. Na ndĩramwĩrire kuma mweri wa 2 mwaka ũyũ, na rĩu twĩ mweri wa 3, ndĩramwĩrire gũkwĩyumĩria maũndũ maritũ mũno mbunge citũ, atongoria-inĩ, mbunge cia MCA, Senate, mbunge ya kĩbũrũri na kũndũ kũingĩ mũno nĩ gũkwĩyumĩria maũndũ maritũ mũno, mĩrũrũngano, andũ kwa kũiguana, kũrumana, kinya mbara nĩ mũgũciona thĩinĩ wa mbunge-inĩ citũ. Koguo rĩ,
maundu ma me ukorwo magiuka ni tondu wa ki maundu ma me ukorwo magiuka nigetha Ngai ahingie ndumiriri yake o toria augite agikorwo tutigwitikira kuhoya Ngai njuge Ngai amuririkane na amwike maundu mega barothi ndenda tuhumburie ibuku haria mandiko haria thiini ibuku ria Jeremia Jeremia 38 leo ndenda itutongorie na njire andu tu mama uhoro uria heanaga nie ti wakwa ni wa Ngai na nie ni njugua Ngai thiini wakwa muno ria ndiraheana uhoro uyu na ni mukuona na maundu maingi twaritie na maria twanaria maingi ni maria marigitie kuhinga koguo ri Ngai ri arotuiguira tha Ngai atuike maundu mega na mutigeci ati guthie ati tondu mutongoria ni araugiririo no ni ara meno no ni arendo muno mwiciria ati kihonia kia bururi ki hau kihonia kia bururi ni andu mathie maruini twambe tuthaithe Ngai na twathaitha Ngai ni mukuona hotani wa Ngai tuthi Jeremia 38 we mwe tuone andu me hau mareganire na unabii wa Jeremia tondu Ngai ndahuraga itura kana bururi atambite kumenyithia ndundu yake ya nabii riu Ngai ni amenyithitie Jeremia undu uria gukora andu aya no riria Jeremia aririe uhoro wa ma andu makiaga kumwenda makiaga kumuyukia makiria makimukirira o toria muthenya wa umuthi kwina andu aingi muno marokirira ndungata cia Ngai anabii Ngai waria kaundu mundu ucio aratu uhoro ucio uraria ti Ngai ukwariirie na nikio urona kinye ihinda-ini riri makanitha mena mbara na raia na mbara ino ni nenehete muno na uhoro uyu barothi ni nguririkana twawaritie tene muno ati kwina hindi igoka kinya kanitha yambiririe kurwa na wa Kenya kwi hindi igoka atongoria manjie kurwa kinya na makanitha no ndu uyu ri ni undu hingite ni turonire kuria Thika Road maundu maria marari ku no ni atiriri maundu macio mothe uria marekiro no uria kuria yacokire gwiko maundu macio mothe matingirehe kihonia kia bururi kana gia kanitha kana kia mundu wothe maundu uria wa bata ni guthiaga maruini tondu Ngai eho ni tugutuika agutoria no Ngai ehera ona twike mirurungano twike atia jenzi ona twike atia gutirigia na kihonia no nie ni njui kihonia kina Ngai nie ni njui mugitikira tunyitane ona jenzi toguo meyumiragia to ni meyumiragia wega fiu magetegera tukanyitana tuthiururuke bururi uyu tugikaga mahoya na mahoya macio ndamura tugithi mahoya magatatu no ukorwo kwina hotani munene muno wa Ngai koguo twithikire kuigwa twithikire gutungatira Ngai na Ngai witu ni gwika maundu mega tuthomere tuigwa andu acio ni amuthemba uriku nao Shefatia muru wa Matani na Gedalia muru wa Pashuri na Jehukali muru wa Shamaria na Pashuri muru wa Malikija ni maiguire uria Jeremia eraga andu othe ririo igire atiriri Jehova ekuga atiriri mundu uria wothe uguikara itura-ini riri inene ni akoragwo na ruhiu rwa njora kana ng'aragu kana muthiro no uria ugwitwara kuri andu a Babuloni ni agatura muoyo okay ni toigwo horo wa andu acio Amatani Sefatia na ni ingi fiu matari magweto hau maritwa maingi mandu aingi ona angi matagwetetwo me hau mandiko-ini Biblia ugatiriri nao makigwa uhoro uria Jeremia aragia o tore muthenya wa umuthi kwina andu aingi muno maiguaga uria njaragia na ndumiriri aheanaga na ria maiguire uria Jeremia arathaga ri Jeremia ni ugite atiriri ati itura riri mutangitikira kwiheana kwi muthamaki wa Babylon no mwe muthamaki wa Babylon ari thu ya andu a Ngai muthamaki wa Babylon maundu maria ekaga ti magukenia Ngai maundu maria ekaga wira wake ni gutiunyana mabururi yani mabururi mothe makoro me rungu rwake o tore muthenya wa umuthi kwina andu mendaga tukorwo twi rungu rwao tutigakorwo twi rungu rwa Ngai na riria Jeremia aragia maundu maya ri akiuga mutikae gwiciria ati tondu Ngai ni araiga ati itura riri Ngai ni ekuriheana kwi muthamaki wa Babyloni mutigecirie inyui Amatani ati mwarega muthamaki wa Babyloni o itura riri mutikae gwiciria ni mukuhonoka tondu no kinya either mwitikire kwiheana gia thayu okorwo mutikwiheana gia thayu muthamaki wa Babyloni neguka na no egutunyana itura riri umuthi muthenya wa umuthi twina maundu maingi muno
tondu turendo twike maundu kia hinya wona wero warega gwika maundu mareko kia hinya tukaha guthikiriria mugambo wa Ngai na nikirona kinya maandamano ne kia hinya andu aria no tuthurite marenda gwika maundu kia hinya wokorwo ndukweheria mundu uria wero weherie akorwo nduku taru guturero nyamu ino ya sa ti njega ina mathina okorwo we ni ukuga ti njega owaikio thiini okorwo ukuga ti njega we ukabuto wira no urendo uge atiriri kindu kiu ni kiega na ti kiega nigetha wihonokie kwi muthamaki wa Babylon nake Jeremia ria aragia maundu maya ni aiguirwo ni andu aingi muno na uria maiguire ri magithie kumucuka kuri muthamaki mathi kumucuka ri gwathire atia muthenya wa umuthi ri ni andu aigana maiguaga tukiaria horo wa Ngai na handu hokire we ukaria uru ona ni gukomenti undu utari mwega no oi kana no ungihota kumenya kana horo uyu njaragia wa gwatuika kihonia kia bururi wa Kenya Jeremia githina mbere na kwaria akimera ono korwo mwina hinya muno ono korwo mwi hakuhi na muthamaki ono korwo ni nyue mwiraga muthamaki mutikae gwiciria ati ni mukuhota kwihonokia agikorwo mutikwenera na muthamaki wa Babylon na hindi yo umenye kinya muthamaki ni arero ni Jeremia no kinya wiheane umuthi uyu ri andu aya ni maregire ona muthamaki ni aregire na makirega kwiheana kwi muthamaki wa Babylon nigetha mahonoke ni kuri maundu mangi ithui turabatara kwiheana nigetha bururi ugie thayo kwina maundu turabatara kwiheana na njira ya gukiririria nigetha Ngai witu ahonie bururi ti maundu mothe baruthi ati mekika ona me moru twagirwo kuruta bara ni kuri maundu mamwe turabatara kuheana ngoro citu kuri Ngai nigetha atuhonokie no turenda gwika maundu mothe na kifua mundu areka maundu na hinya wa meciria make na hinya wa mbia ciaku ati kinya no urute mbia uragithie andu ati no urute mbia uneane nigetha mundu muna eherio gitiini ati no urute kinya mbia nigetha kanitha tondu no kinya kwina mathina ma kanitha muno he mundu thiururukaga etagwo Musalia Joyfrey arathiururuka ante kanitha ciena inegene agakora kwina giko agakienda ni Musira ni arathiururuka muno ni kuri mundu wakorire kanitha handu na agiaka nyumba hau na kanitha yariho no mundu ucio akahura thimu acukanirire kanitha wa Ngai ndukae gwiciria ona wacukanira kanitha wa Ngai ukio hingo tareke ngwire Jericho ruthigo rwa Jericho rwa momokire ni inegene bururi ungithira inegene ria kugiriria Ngai witu tuhane ta twakiria Ngai tungikorwo twina thina umwe munene muno koguo no kinya twitikire maundu mangi kuheana kuri Ngai na gukiririria nigetha Ngai ri kwa gukorwo inegene riria momorire ruthigo rwa Jericho riu nirio Ngai arenda aigue inegene riu na mbugiririo ona maandamano tuonaga andu ni maugagiriria muno muriga guthitanga andu acio niki muge ni maranegenera maofisi muge ni maranegenera andu me thoko muge ni maranegenera andu mabiacara-ini ciao acio mutingithi kumacuka na mutingimetanira kwi borithi no kanitha wa Ngai niguo uretanirwo kwina irabu nyingi muno cinegenaga itigwitanirwo no ni atiriri kanitha wa Ngai niguo muraiga ni uramunegenera aikorwo murenda gukiria Ngai tukiri no gwati munene muno tondu no kinya twitikire kwiheana muthamaki wa Babylon nigetha atuherithie andu a Ngai kai tutangitwika andu akwenda kiugo kia Ngai tutwike andu matari akurwa na Ngai tondu ya weka maundu mauri ona waga kumenyekana niwe witanire ri ni worotete Ngai na ritho ria Jehova no rirakuona nake Jeremia onege rito maundu macio na gathinikanio kiugo kia Ngai kiuga atiriri ndatigithirie guthie na mbere kuheana ndumiriri na ni ndeiga atiriri ndigutigitheria guthie na mbere kuheana ndumiriri kwira muthamaki na thamaki na aria magoka no ya kuricoka guikara mwathani ajariria no kinya ngatigirira ni ndario horo ucio either ni ukuwenda kana ndukwenda ona Jeremia aheanire ndumiriri andu matekwenda makira muthamaki mundu uyu ona ni aratuma tugie na guoya muno mundu uyu ti mundu mwega no ni atiriri ucio maugaga ni muru ri acokire gutwika mwega ucio maregete ndumiriri yake ri macokire kuga atiriri Ngai wa Jeremia ri niwe tukwenda njuge Ngai wa moyo ri aroturirikana raini wengira uga ate
Jehova kuga atiriri riu haha ni Ngai urario mundu uria wothe uguikara itura-ini riri inene ni akoragwo na ruhiu rwa njora warega kwiyena ona wikara itura-ini riri ni ukoragwo na ruhiu rwa njora riu turoragwo ni SHA tukoraga na ithui enyewe tukagwa na mitino ya ngari mitino ya ndege mitino yani kinya mundu no ime na kuu noke akurage na thiko ici ndiramaka muno mundu guraganite biu na kwina uira mundu ucio ndaroho no uraigire nie no kurage uroho maica no yoragana ndaroho ukarigwa atiriri ikai guthiaga atia bururi wa Kenya urakora kinya mundu ena taito ya mugunda enayo no mugunda ni wathire no atunyiro na wina taito tondu kwina hinyonge uhuthikaga ito office iria cikiana taito ihuthikaga ugatunyo kindu giaku wiroreire na ndo matunya goreke kwire baruthi ona ni ndiriga gutunyo no ni ndatwarirwo ni mundu ngi murata wakwa ndietikagia no ni ndamwiraga atiri ni ndiwe ni kima ni thiini wa thi ya kiro na ku thiini ndegwithika ni tugatunyo akanjira sa ungigatunyo ona ndukorio mugunda ni ni ukoria ngimuona nigu mutumia ngimura handu ona ni ndeigua ti hega ndakwira atiriri ni ndagura 500,000 o haria ndarikiria kuriha to uguo mugutwiraga turihe kahora kahora haria ndarikiria kuriha mundu uria twendeirie mugunda ngiambiriria kurima komurugire andu au nie ndari wakau agatano oya kaigane gwake oya kaigane gwake oya kaigane gwake na hindi yo kwina wina taito kuri mundu wi taito tutiri o mundu ena certificate na aria angi matire certificate ni ayo kagura mundu wa certificate atiriri taru baruthi he undu unginjira he mundu muikono muriganitie nake na ni uramenya ni neighbor waku na kundu kuu ni gwake biu na ikarite miaka 20 kuringana na tuwaine baruthi ni kugwitikia nona no atari taito riu ri au ni mandu maiyagirwo maiyo kindu kia mbere before ngurite taito ona akorwo ni ngui ni kwenja ni video hoka mundu nginya muru wa maitu ndinge mwe hoka ni riu ndegire ndikehoka mundu ni ndakwira atiriri ni ndiratunyirwo ni ndigire ni ndikwenda macira ni ndiratigana nacio ndaiga Ngai witu ri arute wira wake tondu riu ningi guthii cira-ini magoti-ini ni uru muno na nikio uguo mwiragira andu taito ni wega muno tondu no riu tani riu ndio maundu ta macio ndio maundu ta macio no Ngai witu ri no mwihokeku no ndu ucio ndungigiria ngi handu hangi na hangi Ngai ni ekuhingura njira na no ari tunengere kuria tuguikara haya atiraini auga atia ati Jehova ekuga atiriri riu hani Ngai we mwene uraria mundu uria wothe uguikara itura-ini riri inene ni araririe mauti Kenya mundu uria wothe ugwitikira guikara itura riri inene ni akoragwo na ruhiu rwa njora o twi bururi-ini uyu witu o twi mauti Kenya tukiuga ni kirima gitu o bururi uyu tukiuga ni bururi witu no turoragwo na hiu cia njora no turaga Gen Z ni turaigwa ni manyitirwo migwate na ni magire kana ng'aragu andu ni maragwa ni ng'aragu ikira pahali kile mahali kuna njaa andu ni mararira muno koguo ri tuhitito na miena yothe kana muthiro wa ndege muiyura ya mai andu kuragana wenyewe andu guthinikanaria wenyewe ciana kunywa dawa cia kurevia muciari agakwa ni pressure ni tondu wa kurega kuigwa no uria ugwitwara kuri andu a Babyloni ni agatura muoyo ni akahonokia muoyo wake ni agatura muoyo okay koguo haha ri nigetha uhonokie muoyo waku ri hena condition wineanage thayo na ningi we warega kwineana ri Ngai araiga atiriri kwina mauru maria megugukora koguo no utongoria-ini turi thiini waguo ri nigetha ugwitikire no kwende ri nigetha mundu ta waitu ndagakorwo thiini ri no kinya wa witikanie no gukurero no kinya witikanie na kugathiriria kinya kiria gitari kiega kugathiriria kinya kiria kiuru nigetha wihonokie no ni atiriri ewe nawe waga kwineana uroragwo na ruhiu rwa njora muthiro yani ni uthiururukiirio ni tumaundu o mundu winjiroreire haha we ni uramenya tumaundu turia tuguthiururukiirie tumaundu tuigana kirima no tumaundu tuigana kirima ri
harari ohoro wa kweheana nigetho honoke barothi kwĩ maũndũ mangĩ moka ta rĩu Ibrahim ri nĩ ahenanirie akiuga we ona twakinya bũrũri ũrĩa we ũriuga we sister yakwa nigetha honokie muoyo wakwa kũrĩ andũ aitũ nĩ ogi nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara ithuĩ twĩheane o andũ aya maratũhinyĩrĩria rĩ kwĩ maũndũ tũrabatara twĩheane nigetha rĩrĩ ndawa cioneke cia thibitarĩ kwĩ maũndũ tũrabatara twĩhoyane barabara ĩrĩa ya kwanyu ĩkorwo yarĩka tondũ barabara ya mau ĩrũgamaga tondũ atongoria aitũ kwaga kwĩneana harĩa ho kwĩneana gũkũ rĩ ti gwa tene na tene ona no wĩneane mweri ũmwe ĩkaikorwo nĩ ĩtarokire na ĩrarũgamia maũndũ mothe mĩaka ĩtatũ kĩndũ mĩaka ĩtatũ tũrakorwo twĩna thĩna mũnene mũno ũremagwo kwĩneana o thikũ ĩmwe ũneana o thikũ igĩrĩ wambe ũthikĩrĩrie wambe wĩte kamũcemanio wĩũria atĩrĩrĩ ndorete nako thiĩte nako bũrũri ũrauga atĩa njagĩrĩirwo gwĩka atĩa warĩkia kũmenya maũndũ macio rĩ nĩ ũkũhota kwĩhonokia tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka kana warie ona wĩkore wĩ hatĩka-inĩ ona wĩkore nĩ ũmenanire na gĩtonga gĩaku na nĩ kũrĩ maũndũ kwagĩrĩirwo wambe wĩheane he gĩtonga gĩaku wambe ũkirĩrĩrie tondũ nĩ ũramenya ũrĩa wĩ ũreka na nĩ ũramenya wĩra ũrĩa ũrenda gũthiĩ kũiga nĩ kũrĩ hĩndĩ ona gĩtonga gĩgũthirĩkanagia nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamba gũkirĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ indo citũ ciĩ nduma-inĩ na indo icio ciĩ nduma-inĩ rĩ mwathani nĩ arenda gũtũhe nĩ tũrona atĩ kwĩna mbia ciraneanirwo kanitha-inĩ rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ barothi Bibilia ĩrauga kwĩna indo citũ ciĩ nduma-inĩ na mwathani nĩ wakaiheana nĩ egũciruta nduma-inĩ nĩgetha tũcigie no rĩrĩa mwathani aciruta nduma-inĩ acirehe kũrĩ ithuĩ rĩ tũtihotaga gũkũrana na nĩndĩrenda gũkũria kĩũria haha mũthenya ũngĩ gĩkũria atĩrĩrĩ na ici gũtirĩ mũndũ ũrakena nĩ thirikari tũhinyĩrĩirie mũno na nĩndĩrauga nĩ tũrahinyĩrĩria biũ ngĩkũria atĩrĩrĩ thaa ici barothi rĩ ũngiugwo mwana waku nĩ werwo ũtware mwana ndĩko nĩ thirikari rĩ no ũmere aca ndũngiuga aca andũ acio meka maandamano rĩ ũngĩrwo ũmũthĩ ũka tũkwandĩkĩra thirikari no uge aca no twandĩkirwo twĩ Gen Z ithuothe aca nigetha bũrũri wagĩre o mũndũ ekibi yake nakĩo tũrageria kwerethera tondũ nĩ njũĩ angĩ nĩ magaga understand no nĩ atĩrĩ ona niĩ rĩ niĩ mwenyewe ingĩigua mwana wakwa nĩ aretio nĩ thirikari aheo wĩra rĩ na ithuĩ kũmũtwara ihenya nĩgetha aheo wĩra koguo kwĩna maũndũ mangĩ tũrabatara kwĩneana nĩgetha njĩra ĩtemeke na ndikuga ona mbia ici iraheanirwo kanitha-inĩ atĩ nĩ ũru ndikwenda kuga tondũ kũrĩ maiga nĩ ũru na angĩ makaiga nĩ wega ndikwenda kuga nĩ wega kana nĩ ũru no nĩ atĩrĩrĩ ta nĩ tũtige kwaria ithuothe wĩte kamũcemanio wĩwe angĩkorwo nĩ indo iria irathĩtwo nĩ maandĩko atĩ indo iria ciĩ nduma-inĩ nĩ ngaciruta nduma-inĩ ndĩcirehe ũtheri-inĩ tondũ andũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ mbia ici rĩ nĩ citũ ciyĩtwo koguo warĩkia kũiywo rĩ indo icio itiagĩthiĩ nduma-inĩ nake Ngai akaiga nĩ ngaciruta nduma-inĩ nĩgetha ndĩcinengere andũ akwa rĩu rĩ Ngai arotũteithia na atũhe ũũgĩ na ndiũĩ haha ũkomenti atĩa no Ngai arotũhe ũũgĩ tondũ tũngĩtuĩka kũroraga ũndũ na mwena ũmwe nĩ tũrĩkora nĩ tũrire hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarorire maũndũ na mwena ũmwe tũgĩkora nĩ twaingata mũthamaki ũrĩa warĩ ho ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na tũkĩmũmena tũkĩmũingata no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kũremwo twaremirwo nĩ gũkirĩrĩria na kwĩheana no ũmũthĩ ũyũ nĩ kũmwetha tũramwetha tũkiuga Uhuru aria ona rĩu rĩ ta nĩ tũgĩe na ũũgĩ na twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ twaigua kwĩna andũ maratuĩka nĩ mekũrũgama president Kalonzo anga Matiang'i anga nau Rigathi twĩyũria atĩrĩrĩ tandũ twĩ thĩinĩ wa roho tondũ twanamena thamaki arĩa angĩ rĩ aya maroka rĩ nĩ atĩa magoka gwĩka arĩa angĩ matarĩ meka nĩ atĩa magoka gwĩka matahotire gwĩka rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ wega wĩyũragie kĩũria nĩgetha ndũkanekore ũrĩ ũgwati-inĩ haya tathoma raini wengĩ ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ inene no nginya rĩkaneanwo kũrĩ mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni ũrĩa ũkarĩtunyana thiĩ ũthiĩte nĩ ngũkwĩra hĩndĩ ĩyo anene makĩĩra mũthamaki atĩrĩrĩ
mundu uyu agireire oragwo ni aratuma thigari iria itigaire guku itura-ini riri inene citigire oundu mwe na andu aya othe ni undu wa maundu macio aramera mundu uyu ndari undu mwega areciria kana areciria andu aya tiga uru Muthamaki Zedekia agicokia atiriri ari moko-ini manyu muthamaki ndangigiriria mweke uria inyue mukwenda ni undu ucio makinyita Jeremia makimuikia irima ria mai ria Malikija uria muru wa muthamaki riria riari kuja yo ya arangeri magikurukia Jeremia irima riu ria mai na mikanda no ritiari na mai no mutondo riari na ke Jeremia agitonyerera ku mutondo-ini ucio no riri Ebedi-Meleku uria Mukushi umwe wa aria mehokeirwo wira wa ku nyumba-ini ya uthamaki ni aiguire ati ni maikitie Jeremia irima riu ria mai hindi yo muthamaki aikarite kihingo-ini kia Benjamini. Ebedi-Meleku akiuma hau nja ya nyumba ya uthamaki akimwira atiriri muthamaki mwathi wakwa andu aya ni mekite uru ni undu wa maundu maya mothe mekite Jeremia uria munabii ni mamuikitie irima ria mai akwire kuo ni ng'aragu tondu migate ikirie guthira guku itura-ini inene hindi yo muthamaki agiatha Ebedi-Meleku ucio Mukushi akimwira atiriri oya andu 30 kuma haha muthie nao mukarute Jeremia ucio munabii kuma irima riu ria mai atanakua ni undu ucio Ebedi-Meleku akioya andu acio agithie nao magitonya kanyumba kau rungu rwa haria haigagwo muthitho wa indo cia bata kuu thiini wa nyumba ya uthamaki akioya ndangari imwe cia nguo nguru na nguo iria ndwiku ciari kuo agicikurukiria Jeremia na mikanda kuu irima ria mai. Ebedi-Meleku ucio Mukushi akira Jeremia atiriri ikira nguo icio nguru na ndangari icio njegeke werigiririe gukerwo ni mikanda werigiririe gukero ni mikanda makuru haya kimugucia na mikanda yo werigiririe gukerwo ni mikanda yo na Jeremia agika uguo nao makimugucia na mikanda yo makimuruta irima riu ria mai na Jeremia agikara kuu nja iyo ya arangeri. Muthamaki Zedekia agitumanira Jeremia ucio munabii akiuga arehwo itonyero-ini ria gatatu ria hekalu ya Jehova. Muthamaki akira Jeremia atiriri ni gukuria undu nawe ndukahithe uhoro na uriku. Jeremia akira Zedekia atiriri ingekumbulira uhoro ri githe ndukunjuraga ona ingigutara ri we ndungithikiriria. Nake muthamaki Zedekia akihita mwihitwa na hitho hari Jeremia akiuga ati titherwo ta uria Jehova atura muoyo o we uria watuheire muoyo uyu turi naguo ri ni ndigukuraga kana nguneana moko-ini ma acio menda gukuruta muoyo. Nake Jeremia akira Zedekia atiriri niguo Jehova mwena hinya wothe o we Ngai wa Israeli ekuga ungineana kuri anene a muthamaki wa Babuloni muoyo waku ni ukuhonokio ona itura riri inene ritigacinwo we andu a nyumba yaku ni mugutura muoyo. Kinya hau mwiroreri witu ni guthiuriki hau hangi ni riarika Jeremia ni aratha uhoro mwega kinya muthamaki akinya handu enda kumuthikiriria no ni atiriri andu aya ri me kiugo kia Ngai kiuga maundu maria maiguire Jeremia akiratha ri manyitanire magithie kuri muthamaki makimwira mundu uyu ugwitwo Jeremia maundu maria ararathira bururi uyu araratha maundu matari mega maundu mataratukenia na ni matumite kinya thigari citu cingerie guoya uroigwa kinya Jesse makite Jeremia arathaga maundu ategwitigira kinya thigari cio nyene ikamaka tondu Jeremia aragio horo wama na wandu ya mendaga atige kwaria maundu macio ona atiga kwaria ri urure nduriaga guka koguo Jeremia ni Ngai wa muhuthagira na ria mathire kuri muthamaki o turi umuthi
nĩ kũrĩ na andũ manyitanĩte makĩona ũgĩka wega kana makĩona bũrũri ũgĩteithĩka kana makĩona bũrũri andũ nĩ marateithĩka na njĩra yagĩrĩire kũrĩ andũ mathiaga kwĩ mũthamaki makamwĩra tiga gwĩka ũguo nĩ tũhingũre ka project kangĩ nĩ tũtigane na kandi NHIF reke tũhingũre twethe njĩra ĩngĩ tũngĩgera nĩgetha bũrũri tu ũbibie no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩthiĩ makĩhĩngĩca mũthamaki nake mũthamaki rĩrĩa amathikĩrĩirie rĩ akiuga atĩrĩrĩ maũndũ mau mothe mwaria maũndũ macio Jeremia areka rĩ na githĩ mũndũ ũcio ndakĩrĩ moko-inĩ manyu kwanja mathiĩte kũhoya rũtha mamũrage nake mũthamaki agĩtĩkĩra ũmũthĩ kwĩna andũ mathiaga kinya kũhoya mũthamaki rũtha reke tweherie mũndũ ũyũ gĩtĩ-inĩ reke tũrage mũndũ ũyũ reke twĩke ũndũ mũna reke tũhinyĩrĩrie Gen Z reke twĩke ũndũ no nĩ atĩrĩrĩ no wĩke maũndũ macio ĩ no Ngai rĩ rĩrĩa ũreka maũndũ macio rĩ Ngai iherithia rĩake rĩrĩa rĩatua gũka rĩ rĩtikaga gũka nĩ tondũ wa ũguo weka nĩ kaba gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na wĩtĩkĩre tu kũwathĩkĩra nake mũthamaki Zedekia akiuga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũcio moko-inĩ manyu rĩ ĩkai nake ũrĩa mũkwenda ũrathaka bũrũri ũhetwo hinya nĩ mũthamaki agĩkũnengera hinya gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũtinda ũgĩtigĩra na nĩwe final mutakire kinya muthigari kana ũ wagĩrĩirwo gũgwĩka ũndũ o wothe mũthamaki augĩte Reverend Maina ũguo augaga nĩguo Reverend Maina barothi wa thayũ ũguo wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũgakũria hatirĩ mũndũ ũkuhagĩrĩria kinya cibu ona ndũragio kinya marũa andũ acio magĩkioya Jeremia magĩthiĩ makĩmuoha na mĩkanda magĩthiĩ makĩmũikia irima na irima rĩrĩa mathire kũmũikia Biblia yuga atĩrĩrĩ irima rĩrĩa rĩarĩ rĩa maĩ koguo thĩinĩ wa compound ya mũthamaki nĩ kwarĩ na marima maingĩ no Biblia yugaga magĩthiĩ makĩmũikia irima-inĩ rĩmwe rĩa marima marĩa mangĩ na tondũ marima maya marĩ ma maĩ rĩ Ngai nake agĩkorwo ũrĩa meciragia mekũmũikia irima-inĩ akuĩre maĩ-inĩ nake Ngai agĩkorwo nĩ ahũithĩtie maĩ gũgatigara mũtondo narĩ korwo Ngai witũ tutanathira tutanakinya gũthinekanio nĩ thũ nĩgetha tũthire narĩ korwo Ngai witũ wakinyaga mbere ũrĩa wakinyire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikirio rĩa maĩ nĩgetha athire nowe Ngai ũgĩkorwo ũkinyĩte mbere ũkĩhonokia muoyo wake ona rĩu gwĩkũritũ ndĩrenda kwarĩria atongoria aitũ na njarĩrie andũ arĩa mwĩna hinya ona njarĩrie mwĩna opposition no kinya twĩtĩkĩre kũgera njĩra ya Ngai no kinya twĩtĩkĩre gwĩtigĩra Ngai no kinya twĩtigĩre gũitana thakame no kinya twĩtigĩre kũhinyĩrĩria mũthĩni no kinya twĩtigĩre kũhinyĩrĩria atumia ndigwa nĩgetha Ngai ahonokie bũrũri wa Kenya no twarega maũndũ macio niĩ ndungata ya Ngai ndigũtiga gũthiĩ na mbere kũheana ndũmĩrĩri ngiugaga atĩrĩrĩ Ngai ti mũkenu na arauga tũgarũrũke o ũrĩa wothe kũrĩthiĩ tũtigũtigithĩria ũhoro wa Ngai Jeremia gĩgĩikio irima nĩ andũ matarĩ na tha andũ aitũ marakua tukona ciana ikĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ matarĩ na tha andũ maroraga na matarĩ na tha no kwenda kuga atĩrĩrĩ ona mwĩkĩte maũndũ macio Ngai witũ ndarega gũtũhonokia Ngai ũrĩa wahonokirie Jeremia irima-inĩ rĩu rĩa maĩ ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũcio no arĩtũhonokia tondũ rĩrĩa mamũikirie irima-inĩ mecirĩtie nĩ egũthira maĩ magĩkorwo nĩ mahũĩte no gũgĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe warutaga wĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki o toguo thĩinĩ wa obici ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria mũno nĩ kũrĩ mũndũ wĩ obici ĩno ũrĩa ũkaga kwĩra haha twagĩrĩirwo twĩke ũũ no kaigua mũndũ ũcio agĩkora mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mekĩte ũru gũikia Jeremia irima na nĩ egũkwĩra kwo nĩ ng'aragu tondũ gũtirĩ kinya mĩgate nĩ mĩthiru mũgate nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno rĩu harĩ magĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wethe andũ arĩa me hinya gũcoke mũthi mweci mũmenye ũrĩa mũkũruta Jeremia irima-inĩ rĩu na mũndũ ũyũ kwanja nĩ mũndũ ũtarĩ kĩene aikara nyũmba ya mũthamaki ũngĩthoma wega Biblia nĩ kũĩwa na tũmarĩtwa agweteirwo atĩ ahanaga arĩ mangĩ tũtigũgwetera haha thiĩ ũthome Biblia no mũndũ ũcio rĩ mũndũ wamenetwo nĩ andũ rĩ mũndũ ũĩkaine mathĩna ma mwĩrĩ wake rĩ tondũ Biblia nĩ ĩrauga ũrĩa akĩrĩ rĩ nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai agĩkora mũthamaki ũmũthĩ nĩgetha bũrũri witũ ũhone rĩ
mundu wa kuonokia bururi kuma naku mundu wa kuga bururi witu ni urite kuma naku no okwaria bururi witu ohone na iguo ni andu no ongiaria na muthamaki etikira guthikiriria tondu ngai witu no araria andu acio riria muthamaki ariria mundu uyu athire agetha andu aria mehinya na wandu acio magethi magetha makuo mamatangari magethie makimanyitithania makimaikia irima-ini makioha Jeremia makira Jeremia wiharukie matangari mau nigetha tukuruta irima nigetha matikae gugukera riria maikire matangari macio irima Jeremia akiharukia makigucia Jeremia akiuma irima no riu twi nake muthenya wa umuthi either we thirikari-ini kana opposition-ini kana ni munabii kana ni muthinjiri kana ni andu aria anene no okwirutira aheane moyo wake akore muthamaki amwire gutirathi wega no kwirutira arute bururi witu irima-ini gutari na mahaki gutari na kindu ureriro tondu andu angi no kinya meriro ite nigetha meke undu muna no ni atiriri bururi witu wa irima atumia adigwo me irima-ini andu boda mwethe twi irima-ini no ni atiriri no kuonekana nigetha honokie bururi witu ndugathire no kuonekana nigetha honokie bururi witu no kwirutira thakame tige gwitika no kwirutira 2027 gutikana itike thakame agikiuga atiriri thiai mumurute nao magikimuruta amurutani ro muthamaki amwirire ati Jeremia nima ni urarathaga na ni uraiketio kinya irima no njokire ngiheo rutha nigetha urago ndunagikua akimwira atiriri riu ni kwenda unyumburire uhoro wa ma na ndukahenie nake Jeremia akimwira atiriri ni njui ndakuhe uhoro wa ma ni ukunjuraga nake muthamaki akimwira asa wetikira kuhe uhoro wa mari nie ndigukuraga ni ngureka uture muoyo nake Jeremia ri akihe muthamaki uhoro wa ma na akimwira urenda bururi itura ria kuri honokereire inene no ugerire njira eno na ni nguri honokia no waregari no ririne no kwi muthamaki wa Babyloni na no urithira mundu wa Ngai gugatiriri etekera guthikagiriria muthamaki etekera guthikiriria ndumiriri opposition yethikiriria ndumiriri wa Kenya tuthikiriria ndumiriri nigetha bururi witu ume irima-ini njuge Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega onawe mwiroreri witu hau uri irima-ini riu wathikiriria mugambo wa Ngai no ari kuruta irima-ini riu ria murimu ria mathina ria kuhinyiririka Ngai witu no ekugia hamwe nawe njuge Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega njitagwo Reverend Maina wa OTC namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 ungihura namba iyo nigukwira uria tuonekanaga na Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega asante amen. Thank you so much mureri wa Fanothi wa Thayo TV gatho nyingi muno makiria Reverend Maina wa OTC tukurekeria hau thengio niwe watwirorera thengio niwe uma hamwe na ithui niguo heana namba yaku ya thimu nindo wa mundu ngenda gukunyita mundu ngenda kumenya services cianyu okay thank you muno namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 sande tuhujagiria hale town hale stage ya Murang'a au kunyitana petrol station ya Toto ni ukona kanitha ukoragwo na tent ne hau naguo muthenya wa Wednesday tukoragwo hale building yetagwo Mololine House hale nyamakima hale ngari cia Naikuru ikuagira building iyo yao yetagwo Mololine ri abata iguru kinya mwisho no kinye tene andu makinyaga tene muno ngiuka thaa 2 thaa 3 uri nyona thaa 10 tondu andu makinyaga tene muno muthenya wa Friday tukoragwo ha bypass ya Rwai haria turaka kigongona umite na Kamakis uikurukite na Rwai ndugukinya Rwai no bypass ugoigo stage yetagwo Samata kana haria rui rwa Nairobi ruhitukire waigo hau ni ukuona kanitha munene wa gorofa uke hau muthenya Friday ni ukugura na uke tene kanitha yo ni ndakwihoya we ungiota gutugurithia giti kimwe kana igiri kana undu wothe ungiota gwika kanitha-ini ucio Ngai wa moyo ni gukurathima ukinyitana na kigongona kiu nake Ngai arokuhe kirathimo gia kigongona kiu kuringana na uria eranire Ngai amurathime na mwike maundu mega amen. Thank you so much tabarire ndo kurehirwo ni Express Teranzo Center aria wira o munene muno makiri ni gwikira Teranzo thiini na jawa nyumba yaku thiini wa apartment yo yaku we orekira ku stairs ine common area flat roof we oraka kigongona we oraka kanitha
we uraka kiganda kana go down, we uraka petrol station kana shukuru, we uraka hostel, fegi, thibitari kana nyumba oro yothe, flat roof yaku, bungalow yaku, ona masioneti yaku nitogwekera Terrazzo na Express Terrazzo Center. Makoragwo hale Eastern bypass ire ya Kamakis, ugithi hale heto KRFH 300 meters kuma hau ni ugukora duka ya Express Terrazzo Center iro ngathaire farafara na mena rori ya kurehera material site na ohone makaga kindu gitagwo installation services kogo marakurehera material na magwekerera Terrazzo togo ko Nairobi ni ginya hau hakuhi nawe thiini wa account ciothe 47 oya namba ya thimu 0798333000 0798333000 nigine gukurite cia kuria mwena wa Eliezer Gardens kule mwana wa Gitengera ndakora digetie broti nya kou cia milioni 1 na deposit ne ngiri 200 ni gukuhe namba ya thimu nigetha uka inbox no ni gukuhete details 0798008008 008 Nigino hore no ya Alfred no CEO 0706002338 ugehora na beo kana uka inbox ni wikirio mafu kune kumwa gwa kundo kuria ige recommend wake oro riu koguo ne kugura wambitie gwaka na nigetha wigwatire kundo gwa guikara sawa sawa. God bless you so much. Thank you muno makiria ne gucagura kurora Farothi wa Thayo TV. Make sure do noima utasubscribe it. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matatagukiirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigereire hari wikiri wa Terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798333000. Ni wirigite gitegera ica ikuhi angikorwo ndwiriga heka tondu waya gukanyitwo guoko urire kuo. Riu kuma Kitengela town nginya Kajiado town kwina university nyanya, maestate matangitarika, international schools ona itonga ciakite guku muno. Na nikio riu turakuruguriria Eliezer Gardens Kitengela hindino ya Valentine. Utuge mwendwa waku guku ni kundu ngiuka kurira ciaritaya, ni kundu kuhoreru na project ino itu ihakanite na mugunda wa Tangaza University no ndagika 15 kuma Kitengela CBD na kilomita 4 kuma Kitengela na Manga Highway uraigirira haria KAG University. Na riu kwina Valentine offer 50 by 100 turakwenderia o shiringi milioni 1 tu urihe na mieri 8 na yo deposit no shiringi 200,000 peke yake. Thogora uyu ni title deed inclusive. Tuhurire thimu riu 0798008008 walie na Farothi kana CEO Alfred kwetukira 0706002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation.